Ihenya rĩrĩ twĩnarĩo rĩtwerekeirie kũ? Akorinitho wa mbere 9:23-27. Maũndũ macio mothe ndĩmekaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo o na niĩ ngagaya kĩrathimo kĩaguo. Na githĩ mũtiũĩ atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ macindano-inĩ ma gũteng'era, nĩ aingĩ mateng'eraga, ĩndĩ no ũmwe wao wamũkagĩra kĩheo? O na inyuĩ gĩteng'erei nĩguo mũkaamũkĩra kĩheo kĩu. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkoragwo macindano-inĩ macio ehetaga na akeharĩria thĩinĩ wa maũndũ mothe, o getha aheo kĩheo kĩrĩa gĩtatũũraga. No ithuĩ tũkaaheo thũmbĩ ĩrĩa ĩtagathira. Kwoguo nditeng'eraga itarĩ na muoroto, na ngĩhũũrana-rĩ, ndikagia ngundi o ro ũguo rĩera-inĩ. Ĩndĩ mwĩrĩ wakwa ndĩũtukithagia mawĩra maingĩ, nĩgeetha thuutha wa kũhunjĩria andũ arĩa angĩ, o na niĩ mwene ndikanatuĩka wa kũregwo. Ũrĩa tũrona nĩ atĩ mũtũũrĩre wa mũkristiano nĩ ta gũcindana ihenya kana mbaara. Ũrĩa ũgũteng'era kana ũrĩa ũkũrũa nĩ ũkũrehe ũtiganu. Aroma 1:16. Nĩndĩhokete o biũ ũhoro ũrĩa mwega, amu nĩguo hinya wa Ngai wa kũhonokia arĩa othe metĩkĩtie, Ayahudi na andũ-a-Ndũrĩrĩ. Na kana nĩũkwĩnyiitĩra kĩheo kĩa na igũrũ kuuma kwĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Afilipo 3:14. Nĩ ũndũ ũcio ndĩĩrutanagĩria gũteng'era ndorete o mbere, nĩgeetha hootane heo kĩheo kĩrĩa arĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristũ Jesũ, thiĩ ngatũũre igũrũ. Na kana nĩtũkona thũmbĩ ya wagĩrĩru na tũheo muoyo. Timotheo wa kerĩ 4:7-8. Niĩ nĩndũĩte mbaara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩndĩrĩkinyĩtie mũthia, o na nĩndũũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Kĩrĩa njetereire no thũmbĩ ya ũhootani, ĩrĩa njigĩirwo, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akaahe mũthenya ũcio. Na to niĩ nyiki ngaaheo thũmbĩ ĩyo, amu andũ arĩa othe metagĩrĩra gũũka gwake mena wendani, o nao nĩmakaheo. Na kana tũtikũhootana kuuma ihenya-inĩ. Akorinitho wa kerĩ 13:5. Mwĩrorerei na mwĩgerie muone kana nĩmũrũmĩtie wĩtĩkio wanyu. Kaĩ mũtooĩ atĩ Kristũ Jesũ arĩ thĩinĩ wanyu? Angĩkorwo tiguo, mũkĩrĩ ahoote. Menyerera mũno harĩa ũrĩ. Mũtũũrĩre ti ithako rĩtarĩ na moimĩrĩra. Ũrĩa ũgũikara mũtũũrĩre-inĩ waku gũkũ thĩ, wĩ na moimĩrĩra thĩinĩ wa thĩ njerũ, kũu twĩriragĩria. Mũtũũrĩre ũrĩa ũgũikara gũkũ thĩ nĩguo kuonanagia harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtana rĩa igũrũ. Na kana nĩwĩnyiitĩire kĩrauni gĩa ũtheru. Maya mothe monekaga mĩtũũrĩre-inĩ iitũ, ũrĩa tũhaana, nũũ twĩhokete na nũũ twendete. Ndũkahenio nĩ ngoro. Haha mũtũũrĩre ti handũ ha kwĩyonania kũrĩ Ngai kana mũndũ ũrĩa hinya waku ũigana. Mũtũũrĩre nĩ handũ ha kuonania nũũ wĩhokete, nĩ mũndũ kana nĩ Ngai. Mũtũũrĩre ti handũ ha kuonania ũũgĩ waku nĩguo menye ũũma. Nĩ handũ ha kuonania hinya na ũtugi wa Ngai. Mathayo 16:17. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, no nĩ Aba ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũheete ũmenyo ũcio. Mũtũũrĩre ti kĩharo gĩa kuonania wendo wa gũtua matua, no nĩ kĩharo gĩa kuonania ũthaka wa Jesũ, ũrĩa ũtũtuaga mĩgwate ya gũteng'era nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩake. Kwĩna moimĩrĩra na kwĩna irĩhi. Ahibirania 9:14. Githĩ thakame ya Kristũ ũrĩa ũtarĩ na kaũũgũ na werutĩire Ngai, ahotithĩtio nĩ Roho wa tene na tene wa Ngai, ndĩgĩthereragia thamiri ciitũ mawaganu igĩtuĩke cia gũtungatagĩra Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo? Ũrĩa tũgũteng'era nĩguo gũtũhe ũtugi. Nĩ ũndũ wa wendo ũyũ wake nĩkĩo haana ũrĩa haana, na ũtugi ũrĩa aheete ti wa tũhũ. No ti niĩ ndũĩte, nĩ ũtugi ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ndĩ thĩinĩ wa Jesũ. Akorinitho wa mbere 15:10. No wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte haane ũguo ndariĩ, na wega ũcio harĩ niĩ ndwarĩ wa tũhũ. O na kũrĩ ũguo nĩndarutire wĩra makĩria ma atũmwo arĩa angĩ othe, no ti niĩ ndaũrutire, warutirwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na niĩ. Ihenya rĩu rĩa Paũlũ rĩonanirie hinya wa ũtugi, no ti hinya wake. Ta rekei tũrore ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ irĩkũ? Wa mbere nĩ atĩ ndigwĩtigĩra, tondũ niĩ Ngai e na niĩ, ndigwĩtigĩra. Aroma 8:31. Maũndũ-inĩ macio mothe-rĩ, tũkiuge atĩa? Angĩkorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩrũa na ithuĩ? Ngai ndarĩ na thiirĩ witũ atĩ nĩguo tũmũrandũre, tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ ũndũ wa tha ciake
nĩatũhete ciĩranĩro ciake nyingĩ. Ngai oigĩte atĩ o mũndũ kũringana na ũrĩa eiguithanĩtie nake noguo acokagia mahoya na ciĩranĩro ciake, na atĩ ĩno nĩ ndawa ya mũndũ o wothe ũtarĩ na mwĩhoko na nĩ njĩra njega kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrathumbũka. Rĩmwe na rĩmwe nĩ harĩ na ũtiganu gatagatĩ-inĩ ga gwĩtĩkia ciĩranĩro cia Ngai na gũciĩnyitĩra, na nĩho tũrerwo tũtongoragio nĩ wĩtĩkio. Nĩ wega twĩrute na ngoro gũcokagĩra ciĩranĩro iria ciandĩkĩtwo Bibilia-inĩ. Kwaga gwĩtigĩra nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai na Ngai ndangiuna mwĩhĩtwa wake. Joshua 1:9. Githĩ ti niĩ ndagwatha atĩ ũgĩte o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũgetigĩre ona kana ũmake, nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai waku ndĩ hamwe nawe o harĩa hothe ũrĩthiiaga. Kĩĩranĩro kĩngĩ gĩake nĩ atĩ we ena ũhoti na niĩ ndikũgĩa na nganja. Johana 14:1. Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai ona niĩ mũnjĩtĩkie. Akristiano matiagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na nganja, no nĩmagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia na maikarage mehokete ciĩranĩro cia Ngai. Ngai nĩarenda tũgerie ciĩranĩro ciake na nĩakenaga rĩrĩa twageria ciĩranĩro icio ciake, na tweka ũguo Ngai akonania ũma wake na atĩ we ndarĩ hĩndĩ angĩremwo. Isaia 26:4. Ikaragai mwĩhokete o Mwathani tene na tene, tondũ we nĩwe rwaro rwa ihiga rwa tene na tene. Ningĩ Ngai nĩaratwĩra atĩ we nĩ mwega, niĩ ndigũkua ngoro. Nahumu 1:7. Mwathani nĩ mwega, nĩagitagĩra andũ ake hĩndĩ ya mathĩna na nĩamenyagĩrĩra arĩa mamwĩhokete. Haha nĩtũrona wega wa Ngai na ũrĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa wega ũcio ũkũiga etĩkia na mwĩhoko. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga ciĩranĩro ciake ihinge rĩrĩa twĩ na mathĩna na mĩtangĩko, nĩguo tũbataragio nĩ kũgĩa na wĩtĩkio wa ciĩranĩro ciake. Zaburi 109:21. No rĩrĩ, wee Ngai Mwathani wakwa ndeithia o ta ũrĩa wĩranĩire, na ũhonokie tondũ wĩ mwega na nĩ ũnyendete. Hĩndĩ ciothe Ngai akoragwo atũcũthĩrĩirie, ũguo ndikũgwa wĩtĩkio-inĩ kana ngue ngoro ona kana ndeke magerio mangũithie. Ngai nĩekuoya magerio macio, no ti ameherie, no nĩekũndeithia kũmahĩtũkĩra, nĩ tondũ we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Ciĩranĩro cia Ngai ciothe nĩironeka na ikahingio igerete harĩ Jesũ. Kĩĩranĩro kĩngĩ kĩa Ngai nĩ atĩ Ngai nĩwe mũhotani, ndigũtorio. Thimo 3:5. Tũũra wĩhokete o Mwathani na ngoro yaku yothe, ndũkanehoke ũmenyo waku. Rĩrĩa maũndũ maritũha no honeke ta ũgũtorio, no kiugo kĩa mũico kĩna Ngai o we wiki, na nĩwe wĩna ũhotani na maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Arũmĩrĩri a Ngai mena iheo. Ngai nĩarenda gũgũtwara ikinya rĩngĩ mĩena-inĩ yothe ya mũtũrĩre waku. Nĩarenda ũmũmenye mũno nĩguo onanie ũnene wake agerete harĩwe. Arenda akũrathime nĩguo nawe ũtuĩke kĩrathimo harĩ andũ angĩ. Arenda akũrathime ũũ atĩ harĩa egũgũkinyia ndũngĩheciria. Kũrathimwo mũno kwĩna ũtiganu harĩ o ũmwe witũ. Harĩwe no akorwo kũrathimwo gũkũ nĩ gwĩka ũrĩa ũtangĩeciririe, na no gũkorwo arĩ gũcokanĩrĩrio kwa bamĩrĩ yaku, kana gũkorwo arĩ kũhonio mwĩrĩ, kana gũkorwo kũnenehio wĩra-inĩ, kana ũrata mwerũ ũrĩa ũngĩriragĩria. O ũrĩa kũhana, menya atĩ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku ngoro-inĩ yake. Efeso 3:20-21. Kũrĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩciria kana tũngĩmũũria, o marĩa ekaga na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. O we Ngai arogocwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesũ kuuma njiarwa ciothe nginya tene na tene. Amen. Wĩririkanagie kũhoyaga maita maingĩ ũgĩcokagia ngatho na kũmũinĩra. Nĩ tondũ wa mwenda, ũmwĩtĩkie ona ũmweterere, nĩũkuona mĩbango yake ĩkĩhinga harĩwe. Isaia 40:31. No rĩrĩ, arĩa mahokete Mwathani nĩmarĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gũtwaranaga na Ngai. Rĩrĩa wagĩa na mũrata nĩhagĩaga na ngwatanĩro, ũiguano na kwĩhokana ũrata-inĩ ũcio. Nĩũhũthagĩra mathaa maingĩ na mũrata ũcio mwagĩa ngwatanĩro nake, na nĩguo haha hahana na kũgĩa ngwatanĩro na Jesũ.
nĩguo tũnyitithanio nake nĩ wendo, irathimo na kwendeka. Johana 15:4-7. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ nĩndĩrĩikaraga thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara matunda rũtarĩ mũthabibũ-inĩ, ũguo noguo o na inyuĩ mũtangĩhota gũciara matunda mũtaikarĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mũrĩ honge. Ũrĩa wothe ũgũikara thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake nĩarĩciaraga matunda maingĩ, amu mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka mũtarĩ hamwe na niĩ. Ũrĩa wothe ũtegũikara thĩinĩ wakwa nĩegũteo ome o ta rũhonge. Honge ta icio ciũnganagio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. No mũhaka mũtwarane na mũrata ũyũ waku mwĩtĩkĩranĩtie. Ngai nĩetire Aburahamu mũrata nĩ tondũ Aburahamu nĩamwĩtĩkĩtie na akĩiga ciĩranĩro ciake. Isaia 41:8. No rĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli ndungata ciakwa, nĩ inyuĩ andũ arĩa thuurĩte na mũrĩ njiarwa cia Aburahamu mũrata wakwa. Jakubu 2:23. Namo maandĩko magĩkĩhinga marĩa moigĩte atĩ Aburahamu nĩetĩkirie Ngai, na nĩ ũndũ ũcio Ngai akĩmwĩtĩkĩra ta mũndũ mũthingu, na nĩ ũndũ ũcio agĩĩtwo mũrata wa Ngai. Kĩambĩrĩria 18:17-19. Nake Mwathani akĩyũria atĩrĩ, ĩ nĩngũhitha Aburahamu ũrĩa ndĩrenda gwĩka, kuona atĩ njiarwa ciake nĩigatuĩka rũrĩrĩ rũnene na rwa hinya, na nĩngarathima ndũrĩrĩ ciothe nĩ ũndũ wake? Aca, amu nĩndĩmũthuurĩte nĩgeetha aathe ariũ ake na njiarwa ciake injathĩkagĩre na ciĩkage ciĩko njagĩrĩru na cia ũthingu. Meka ũguo, nĩngahingia maũndũ mothe marĩa ndĩmwĩrĩire. Ũyũ warĩ ũrata mwega gatagatĩ-inĩ kao. Aburahamu nĩarĩ mwĩhokeku, nake Ngai agĩtuĩka mwĩhokeku harĩ we. Na Jesũ onake nĩerire arutwo ake atĩ arĩ na wendo wa kũmonia na kũmehoka harĩo, nĩgetha mone wendo wa Ngai thĩinĩ wao. Johana 15:15. Ndigũcoka kũmwĩta ndungata rĩngĩ, amu ndungata ndĩkoragwo ĩkĩmenya ũrĩa mũmĩathi areka. Ndĩmwĩtaga arata, nĩ tondũ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa njiguĩte kuuma kũrĩ awa. Eheragiai hingo ciothe iria ingĩgiria ũiguane na Ngai. Caragia Ngai maandĩko-inĩ make matheru, thikagĩrĩria ũkĩmũgoocaga na ũmũinagĩre. Aroma 10:17. Nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkio umanaga na kũigua ũhoro, naguo ũhoro ũiguagwo thutha wa ũhoro wa Kristo kũhunjio. Peter wa mbere 2:2-3. Tuĩkei o ta tũkenge mũkoragwo mũnyoteire iria rĩrĩa rĩa kĩĩroho, nĩgetha mwarĩnyua mũgakũra na mũkahonokio, tondũ nĩmũcamĩte wega wa Mwathani o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Ikaraga ũkĩgeragia kũmũkuhĩrĩria, twaranaga nake, mwĩriragĩrie na ũmũige mbere ya maũndũ maku mothe. Rĩrĩa kwĩrirĩria kũnene kwagĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai, mũtũũrĩre-inĩ witũ na mahoya-inĩ maitũ, nĩĩrĩonanagia wendo na ũngai thĩinĩ witũ. Na ona kũrĩ o ũguo, merirĩria maitũ harĩ Ngai matingĩringithanio na merirĩria make harĩ ithuĩ. O ta ũrĩa akenereire Zayuni, nĩakenagio nĩ ciana ciake na agakena mũno akĩinaga. Zefania 3:17. Mwathani Ngai waku arĩ hamwe nawe, nĩ njamba na nĩegũkũhe ũhootani. Nĩarĩkenaga nĩ ũndũ waku na akũhe ũtũũro mwerũ, nĩ ũndũ nĩakwendete. Arĩinaga na agakenagio nĩwe. Mũthikĩrĩria, Ngai ũrĩa warĩ kuo nowe wĩ kuo, na Ngai ũrĩa wekaga maũndũ nowe wĩkaga maũndũ nginya ũmũthĩ. Tũngĩmwĩhoka na tũmũigue, tũmwĩtĩkie na twĩke ũrĩa arenda, nĩtũkũmuona. Tũtigakue ngoro, tũgiginyane nginya atũkinyanĩrie matukũ maitũ, nĩ tondũ nĩnjĩtĩkĩtie ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Maũndũ marĩa mothe twĩriragĩria na ihenya rĩrĩa tũteng'eraga tũmwerekeire, nĩarona mathĩna na mathumbũko maitũ. Njikaraga ngĩkwĩraga, gũtirĩ ũmwe witũ wagĩrĩire mbere ya maitho make, no tha ciake nĩ nyingĩ kwĩ marakara. Na nĩatũiguagĩra tha, atũcũthĩrĩria, nĩatũteithagia gũthiĩ na mbere. Nĩhoyaga Ngai ũhoro ũyũ ndĩmũheaga ũhotage kũnyitĩrĩra ngoro ya mũndũ ũngĩ ũrĩa ũraihũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ ndanakorwo handũ ta haha. Ngai wa muoyo akũrathime ũgĩthikĩrĩria ngĩthoma ũhoro ũyũ kana ngĩwaria, na kũrĩa itarĩtie ciugo ingĩgũteithia ũndekagĩre, no kũrĩa ndĩna kiugo kĩngĩgũteithia ũcokagĩrie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ũguũrĩrio ũyũ. Rathimwo mũno ũkĩũthikĩrĩria. Wa muoyo atũtongorie. Thayũ.
Thayũ, thayũ.